Akiaria mbere ya Senate, Minista wa Ukui Kipchumba Murkomen nĩarĩrĩirie itua rĩgiĩ ũtwarithia wa ngari cia mũingĩ icio PSV na ngari cia biashara rĩgiĩ gũthomithagia matereba. To emphasize, even this tractor menace, including driving on the roads, Mr. Speaker, the statistics show that most of the accidents as a result of drivers' behavior. Akirugama mbere ya Senate, Murkomen nĩaugĩte atĩ mitino mĩingĩ yumanaga na mĩtugo mĩũru kũrĩ matereba, wagi ũbacĩrĩru, ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mitino. Mr. Speaker, drivers who are carrying human life should be retested so that we know those who are competent. We test even up to their alcohol content and the drug abuse possibilities among the drivers. These are things that we should support as people of Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩatarĩirie atĩ matereba mothe nĩmarehetũkagĩra kĩgerio-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na ũmenyo rĩrĩa maratwarithia ngari cia mũingĩ hamwe na ciao na kwaga kũrũmĩrĩra watho ũcio matiriamũkagĩra marũa ma license. Mr. Speaker, when I announced last year that the drivers will be retested and that you will not get a certificate, the driving license retested, you can cry. And many people say that we were oppressing drivers. But everybody goes through retesting. Lawyers go through every year through training. Doctors do the same. Hamwe na ũguo nĩongereire na kuuga atĩ makĩria ma ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩcokete gũkua athii makĩria ma ũrĩa gabatarania ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtino. Oho nĩorĩtie athii macokage kũhũra riboti kũrĩ maabitha a NTSA na kũmoria matige ũhũthĩrĩria. As individuals and citizens, Mr. Speaker, citizen responsibility is extremely important. The matatu that got an accident in the Silibwed Road, or Lenguruoni Silibwed Road, Mr. Speaker, had 24 people, which is 10 people extra, and it was carrying 4 bags of maize. That, Mr. Speaker, by the time the 15th person, the 16th person, the 17th person, the 18th person was boarding that matatu, they knew, of course, that it was overloaded. And, Mr. Speaker, we cannot act as citizens that we are ignorant of the fact that you sit in a car, the driver is drunk or overspeeding or it's already overloaded. We also need to take responsibility ourselves as passengers, but more importantly, those who are sitting behind the wheel. Handũ-inĩ ha Muthigi TV, Getwo King'ori wa Gatudu.